Riri wiyandikithia wa huduma namba urorete gutirihwo muthenya wa rucio ceceni-ini iria ihingũrĩtwo ni thirikari. Umuthi muingi watinda mihang'o ta gaturu hindi ya mahanda kugeria gũteng'erania na mahinda, o mundu agietha kanya ga kwiyandikithia. Icigo-ini nyingi cia bururi uyu niguo gukuhanaga, mihari miraihu wa mundu ari na itanya ria kwiyandikithia wa muira muthenya wa muthia ukinyite muthenya wa rucio. Ona gutuika andu ni mekururirie kwiyandikithia hari thiku 45 iria thirikari iraheanite, umuthi ni kuma na thina wa unyihu wa maratathi ma kwihuria ni undu wa namba nene ya andu iria kuyumiritie icigo-ini itiganite, o undu umwe na macini cia kuihuria maundu ma mundu guthira mwaki, undu uria ucungiriirie wiyandikithia uyu gwikururia. Njirirwo gutire maratathi na ngwiciragio na riu thaici kwinamo na gutire no njukire rucio ngiroreka ni gugakorwo namo. Kurumirira thina uyu andu aingi ni megutumagwo mathie makarutithie maratathi ma wiyandikithia thutha wa maria karani aria marendikithia andu moima namo guthira guku nyabara mubango uyu makiuga mathina maya ni undu wa namba nene ya andu kuingiha. Hii exercise kuhudumia kila moja inachukua kama sio chini ya dakika 5, na wateja wetu wengine wako na changamoto humu ndani ya kutujua penye wanatoka. Mwena wa gicua-ini wiyandikithia uyu uma na ngucanio nene guku maabitha borithi makihuthika kubanga andu guku andu atatu makigurara ni muhatikano munene. Hali ilikuwa poa, watu walikuwa wafuata mkakati vizuri, ila kuna watu walikuja kuchelewa wakaanza kusema wamekuja mapema wakaanza kuharibu line, lakini hali chief amekuja akatatua hiyo shida. Mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru mathina moima otamaya na andu aria mari na mathina manene ni aruti a wira migunda ya mahua ni undu wa mathaa ya mirutire yao ya wira. Ceceni-ini imwe cia wiyandikithia andu makumirite kiroko tene, amwe makiuga ni mekwarite raini thaa 9 cia utuku, indi nginyagia thaa 6 cia muthenya matire marahota kwiyandikithia. Kuringana na namba nene ya andu aria matekwiyandikithitie ni mahoete thirikari kuongerera thiku. Mubunge wa Ruiro nake agiikia ihoya riri, ona gutuika minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i ni aroigire gutire thiku ikuongererwo. Tafadhali na nyenyekea na waomba muongeze muda, kwa sababu wazazi na watoto wamekubali kujitokeza na kuunga serikali mkono kwa kujisajili kwa huduma namba. Wiyandikithia uyu urahingwo muthenya wa rucio ceceni-ini iria ihingũrĩtwo ni thirikari, indi wiyandikithia uyu no uguthie na mbere wabici-ini cia anini ya cifu guothe bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Elena wa Gachomo.